Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana 5 kamũhari ga 14 nginya ka 21. Ithuĩ tũkoragwo twĩna ũmĩrĩru harĩ Ngai nĩ ũndũ twĩna ma atĩ nĩatũiguaga tũngĩmũhoya kũringana na wendi wake. Angĩkorwo nĩtũĩ na ma atĩ nĩatũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩtũkĩũĩ atĩ nĩatũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũndũ angĩona mũrũ kana mwarĩ wa ithe agĩka rĩhia rĩtangĩtũma akue, nĩamũhoere, na Ngai nĩekũhe mũrũ kana mwarĩ wa ithe ũcio muoyo. Ũndũ ũcio wĩkĩkaga kũrĩ andũ arĩa mehia mao matangĩtũma makue. No nĩ kũrĩ rĩhia rĩngĩtũma mũndũ akue, na ndinoiga atĩ mũndũ no ahoe nĩ ũndũ wa rĩhia ta rĩu. Gwĩka ũndũ o wothe mũũru nĩ mehia, no nĩ kũrĩ mehia matangĩtũma mũndũ akue. Nĩtũĩ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wa Ngai ũtũũraga ehagia, nĩ tondũ nĩamenyagĩrĩrwo nĩ mũrũ wa Ngai, na ũrĩa mũũru ndangĩkĩmũhutia. Ithuĩ nĩtũĩ atĩ tũrĩ a Ngai, onakorwo thĩ yothe yathagwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩtũĩ atĩ mũrũ wa Ngai nĩokĩte, na nĩatũheete ũũgĩ wa kũmenya Ngai ũrĩa wa ma. Ithuĩ tũikaraga twĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wa ma, ona tũrĩ thĩinĩ wa mũrũwe Jesũ Kristo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, na nowe muoyo wa tene na tene. Twana twakwa, mwĩmenyererei ngai cia mĩhianano. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩakenagio nĩ andũ ake. Mwathani nĩakenagio nĩ andũ ake. Goocai Mwathani, inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ. Mũkumĩriei kĩũngano-inĩ kĩa andũ ake arĩa ehokeku. Isiraeli kena nĩ ũndũ wa mũkũmbi. Canjamũkai andũ a Zayuni nĩ ũndũ wa mũthamaki wanyu. Icokia. Mwathani nĩakenagio nĩ andũ ake. Goocai rĩĩtwa rĩake mũkĩrũgarũgaga, mũkumiei mũkĩhũraga tamburini na ngita. Nĩ ũndũ Mwathani nĩakenagio nĩ andũ ake, nĩaheaga arĩa menyihagia ũhotani. Icokia. Mwathani nĩakenagio nĩ andũ ake. Andũ arĩa ehokeku nĩmakene nĩ ũndũ wa kũhootana, nĩmarare magĩkũngũiya ũtukũ wothe. Nĩmagooce Ngai manĩrĩire, ũcio nĩguo ũhootani wa andũ arĩa ehokeku. Icokia. Mwathani nĩakenagio nĩ andũ ake. Rwĩmbo rwa Injiri. Haleluya, haleluya. Andũ arĩa matũũraga nduma-inĩ nĩmakona ũtheri mũnene, na arĩa matũũraga bũrũri-inĩ wa nduma ya gĩkuũ nĩmakarĩrwo nĩ ũtheri. Haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3 22 nginya 30. Thutha ũcio Yesu na arutwo ake nĩmathire Judea, magĩikara kuo kwa ihinda akĩbatithania. Johana o nake no abatithanagĩria Ainoni gũkuhĩ na Salimu, tondũ kũu kwarĩ na maĩ maingĩ. Andũ nĩmathiaga kũrĩ we, nake akamabatithia. Hĩndĩ ĩyo Johana ndakoretwo aikĩtio njera. Na rĩrĩ, arutwo a Johana makĩambĩrĩria gũkararania na Mũyahudi ũmwe ũhoro-inĩ wa gwĩtheria. Magĩgĩthiĩ kwĩ Johana makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩũkũririkana mũndũ ũrĩa waririe ũhoro wake, ũrĩa mwarĩ nake mũrĩmo ũrĩa wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jordan. Rĩu nĩarabatithania, na andũ othe marathiĩ kũrĩ we. Nake Johana agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ndarĩ ũndũ wake angĩhota kũgĩa naguo tiga aheirwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũrĩ aira atĩ nĩndoigire, ti niĩ Mesia, no ndũmĩtwo njũke mbere yake. Mũhikania nĩwe ũkoragwo e mwene mũhiki, no mũrata wa mũhikania ũrĩa ũkoragwo hau hakuhĩ athikĩrĩirie nĩakenaga rĩrĩa ekũigua mũhikania akĩaria. Ũguo noguo ona niĩ gĩkeno gĩakwa kĩiganĩire. We no mũhaka anenehe na niĩ nyihe. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiugo gĩatwĩra tũhoyagĩre aruna aitũ arĩa mehia, na twamenyithio atĩ nĩ kũrĩ mehia macũngagĩrĩria gĩkuũ na mehia matangĩtũma mũndũ akue. No mothe nĩ mehia, na nĩtwagĩrĩirwo nĩ gwĩthema wĩhia o wothe nĩgetha tũikarage thĩinĩ wa Kristo mahinda mothe. Yesu Kristo nĩwe ũciarĩtwo nĩ Ngai, na ithuĩ tũgagĩtuĩka a gũciarwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo na njĩra ya kuoherwo mehia na tũkaheo kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũra muoyo. Nĩtũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkenaga rĩrĩa twaigua mũgambo wa Yesu Kristo, na twarĩkia kũmũmenya na kũmũmenyithania, tũtigatuĩke a kwĩyamba, no tũtuĩke a kũnyiha nĩguo Yesu anenehe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.